Thaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Na marĩa mahetwo arĩ ngathĩti ya Taifa Leo nĩ maya: jopo la IEBC lianze kazi mara moja. William Ruto hahitaji kura zote za Mlima Kenya kushinda 2027. Mahabusu wahepa jela, askari wakiwa mpirani. Wito wanaume wasake na saha, visa vya kitanzi vikizidi Mpeketoni, Lamu. Kaunti yaponea kupokonywa magari kwa ajili ya deni la milioni 51. Asakwa kwa dai la kugushi saini ila kulagai ili kulagai milioni 12. Wabunge Kakamega waanza kuvumisha sha kwa wakaazi. Kindiki, magavana Nyakang'o wasake mwafaka wa basari. Ununuzi wa ardhi ya kujenga kituo cha polisi wagawanya jamii. Mvua yatatiza shughuli za mji wa Kitengela. Ruto apigia debe mageuzi katika AUC. Aladwa sasa ataka Sifuna aondoke ODM ama wamtimue. Mmoja ajeruhiwa, wafuasi wa bunge mpinzani wakipigana Homa Bay. Video za utekaji zaonyeshwa mahakamani Nairobi. Kindiki ataka ukumbatiaji wa dijitali Nairobi. Mbunge latakiwa kuimarisha sheria za kulinda data hapa Kenya. Mchakato wa ubunaji wa IEBC mpya waanza. Na ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno na ũkandĩkwo IEBC filimbi ya 2027 yalia majukumu. Jopo kazi hilo linalotarajiwa kukamilisha uteuzi wa makamishna Mei litasimamia mchakato wa uchaguzi mkuu ujao, uendeshaji wa uchaguzi mdogo na ubainishaji wa mipaka. Hatimaye William Ruto ateua jopo la kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi ya IEBC. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria rĩ nacio rũcinĩ rũrũ, rĩ na ngathĩti ithatũ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ mbica ya ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na President William Ruto mwena ũyũ ũngĩ, na ngathĩti ĩkandĩka bare knuckled. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa mbara na nditimũrano. Ĩno nĩ mbara na nditimũrano iria itarahithĩka. Ũthũ wa gĩsiasa gatagatĩ ga Gachagua na President William Ruto rĩu nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo nĩ gĩa kũmbũrana, tondũ President hĩndĩ ĩrĩa ararĩ icera rĩa thikũ 5 kũrĩ mwena wa Western, nĩ aratharĩkĩire Gachagua na arahũthĩra ciugo nditũ akiuga Gachagua nĩ mũici, atĩ na nĩ mũndũ ũtehotaga wĩra-inĩ. No nake Gachagua nĩ aracokirie mũgwe wa ũtukũ harĩa ũkĩire na arera President atekũbucia na atekũhitha mĩario, akoiga atĩ angĩgĩkorwo President nĩ arenda kũmenya njorua ya ngũkumio bũrũri wa Kenya no abatiĩ kuoya gĩcicio erore, na akoiga maũndũ maingĩ ma ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya makoragwo makĩbangĩrwo kũrĩa State House. Ha ũhoro wa atĩ Gachagua nĩ mũndũ ũtoĩ wĩra, Gachagua nĩ aretĩkĩrire, aroiga nĩ ma no gũkorwo ndiũĩ wĩra, tondũ wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoragwo ĩkĩruta nĩ wĩra wa kũhenania na wĩra wa gũtetera maũndũ ma ungumania. Aroiga nĩ ma President, mawĩra macio ma ũhenania na mawĩra ma ngukumia macio nĩ ngwĩtĩkĩra atĩ ndikĩũĩ. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe, na ngũka nĩgetha ndikĩrie ndeto icio wega. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga race against time. Ka ngathĩti ĩno ĩraiga rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũcoka kwamũra abithaa kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ĩno nĩ yamũrĩtwo na abithaa ayo kenda makehĩtithio, no kamĩtĩ ĩno ĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta. Ririkana, nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ marĩa matahotekete nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Na kamĩtĩ ĩno, o mbere ya maũndũ macio mothe, no nginya ĩkorwo ĩgĩtwo commissioners a kamĩtĩ ya IEBC thikũ-inĩ 90. Koguo aya mena mĩeri 3 a kwamũra commissioners a kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha macoke nao moke marute mawĩra marĩa maikarĩte oro ũguo matekũrutĩka. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana maũndũ ma ũcokeri wa mĩhaka nĩ maũndũ mekũhotekeka. Mĩhaka yabatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo o mwaka mũhĩtũku, na watho nĩ ugĩte mĩhaka ĩcokerwo ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano. Gũtiũkaine kana kamĩtĩ ĩno ndĩgũgĩkorwo ĩkĩhota kũruta wĩra ũcio. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, the making of a chopper scandal. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa scandal kana gĩcanjama kĩgiĩ tenda. Ya ũgũri wa helicopter haha ngathĩti ĩno raiga nĩ ta kũnyũrũria Akenya. Akenya no gũkaya marakaya, Akenya no kũrĩra mararĩra nĩ ũrĩa magũthirwo mũrigo wa magoti, maũndũ no kũritũha mararitũha, na no ũraigua mũkayo mathukuru-inĩ. Thukuru-inĩ gũtirĩ mbeca, arutwo no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa thukuru, kũndũ arutwo marengeirwo maĩ, kũndũ gũtarĩ thitima. Treasury ĩratinda ĩkiuga atĩ mbeca nĩ irĩtũmwo, itirĩ ciatũmwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua nginya mbeca cia mwaka mũthiru itirĩ ciatũmwo. Arimũ nginya amwe nĩ mararega gũthiĩ thukuru, nĩ kũrigwo megũthiĩ thukuru gwĩka atĩa kana kuga atĩa. No na kwĩna mathĩna macio, thirikari ĩroiga ĩna mbeca cia kũgũra helicopter, na ici nĩ helicopter cia kũhũthĩrwo nĩ ateti kana hihi helicopter iria ũgakĩona ikĩhũthĩka hĩndĩ ya kambĩini. Arutwo no mathiĩ na mbere na gũikara ngũngũ matarĩ na mbeca. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ngathĩti ĩroiga nĩ ta scandal, nĩ gĩcanjama, nĩ kĩũndũ kĩana karĩ gĩa kũnyũrũria Kenya. Nĩ ta ciana ciaku itarĩte kĩndũ ũcoke ũke na TV. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngĩthiaga na mbere na kũrikĩria maũndũ maya me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kambuni ĩkoretwo ĩna mũtaratara wĩtagwo Betika na Community, na kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria timu cia kũrĩa macinani. Ngathĩti ya The Standard. Rĩu mũngano mwerũ wa gĩsiasa ũrĩa ũtaramenyeka hihi ũrĩa ũrĩcoka gwĩtwo nĩ ũroneka rĩu nĩ wambĩrĩirie gũthugundwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kana arĩa me thĩinĩ wa mũngano ũyũ maroiga atĩ mena itanya rĩa gũtua President William Ruto president ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩathana tamu oro ĩmwe tu. Maroiga atĩ nĩ mekũgeria ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha President William Ruto ndakone tamu yake ya kerĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ hena mũngano mwerũ ũrathugundwo wa gĩsiasa nĩ kĩronekanire wega hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa DAP Kenya mararugũragia wabici ciao nene gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Kĩrugũrio gĩkĩ nĩ kĩrathiĩtwo nĩ hamwe na angĩ Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua na mũtongoria wa DAP K wĩtagwo Eugene Wamalwa. Aya othe nĩ marokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa cioneki cia maheni, cioneki itarĩ ciakinyanĩra na maũndũ marĩa maroigaga nĩ ũtingiaru wa maũndũ megiĩ mwathanĩre. Oroho haha hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũcemanio ũyũ, Fred Matiang'i nĩ ararũgamĩrĩrwo nĩ seneta wa Gĩthii wĩtagwo Richard Onyonka, na kũroneka hihi ona Matiang'i ena wendi wa gũgĩkorwo akĩrutithania wĩra na akorwo e thĩinĩ wa mũngano ta ũyũ. Atongoria othe arĩa mararĩtie nĩ maroigĩte atĩ bũrũri ũthiĩte njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo ya kĩharũrũko, na nĩ maragwetete maũndũ ma ungumania, makoiga ungumania nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kũingĩha, atĩ ungumania nĩ ũkinyĩte gĩkĩro gĩa kũmakania gũkũ bũrũri-inĩ. No marokĩrĩire maũndũ ma ũtongoria arĩa maroigaga nĩ ũtongoria mũhotomu na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ta maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. No mĩario ĩrĩa mĩrũrũ mũno ĩraikĩtio nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Gachagua akoiga atĩ ungumania wothe nĩ kwĩhĩrĩria wĩhĩrĩirie na ungumania ũyũ ũbangagĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ atoĩ wa mĩkĩre ya maũndũ ya President William Ruto. Ririkane arĩ deputy wake kahinda ka mĩaka ta ĩrĩ. Aroiga maũndũ mothe marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ maũndũ macio nĩ amoĩ, na akoiga atĩ he hĩndĩ maikarĩte thĩ na president mbere ya gĩthurano, na maikarire thĩ makĩbanga maũndũ marĩa mageka marĩkia kuoya wathani. No ho agathiĩ na mbere akoiga atĩ maũndũ macio mothe mabangĩte president nĩ acokire kũmatiganĩria hĩndĩ ĩrĩa tu aiyũkirie ũhotani. Gachagua nĩ aroiga atĩ William Ruto aingĩra wabici-inĩ nĩ atigire mũbango marĩ naguo warĩ na ngumo mũno wĩtagwo wa bottom up, na agĩcoka kuoya andũ anyinyi, gakundi kanyini tu, agĩcoka kuga atĩ acio nĩo marĩmũheaga mataro, atĩ na hau haha nĩho macokire gũthondeka mũbango arĩa aroiga nĩ mũbango wa kũhinyĩrĩria mũingĩ, na akoiga atĩ mũgarũ na ũrĩa mũingĩ werĩtwo, mũingĩ werĩtwo atĩ ũroka gwĩkĩrwo mbeca mũhuko. Mũbango ũrĩa wacokire gũthondekwo nĩ President William Ruto warĩ wa gũka kũbora mũingĩ, atĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ maboretwo nginya kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũborwo nĩ thirikari. Gachagua nĩ arakinyire handũ aroiga atĩ we e tayarĩ kwĩheana na njĩra yothe, aroiga kiugo nĩ sacrifice, e tayarĩ kwĩheana na njĩra yothe gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto ndegũcoka wabici-inĩ, akiuga angĩgĩkorwo tũrahinyĩrĩrio na njĩra ta ĩno tamu-inĩ ya mbere ya President William Ruto, akoiga maũndũ no mathũkire kũngĩgĩkinyanĩra atĩ William Ruto ndegũcoka tamu-inĩ ya kerĩ. Nĩ aroigĩte atĩ President ena matũkũya matarahithĩka tondũ atĩ nĩoĩ nĩ arĩkĩtie gũte kura iria ciamũingĩrĩtie wabici-inĩ, kura cia Mount Kenya, na akoiga ũrũrũ ũyũ nĩguo ũratũmĩte President athiĩ thikũ ithathatũ kũrĩa mwena wa Western, gũtarĩ ũndũ ũngĩ arekaga o tiga kwarĩrĩria Gachagua, na akoiga Gachagua ti ndemu kana barabara acoke gũtuĩka atĩ nĩ egũthiĩ kwarĩrĩrio kũrĩa mwena wa Western. No Gachagua nĩ arerĩte andũ a Western mehũge, na akoiga nĩ gũbangwo marabangwo, na akoiga maheni marĩa marabangwo namo no maheni marĩa mahenetio andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua nĩ arĩgĩte atĩ president gũthiĩ Western thikũ ithathatũ ũcio ti ũndũ mũnene, na akoiga Mount Kenya president okaga thikũ ithathatũ o kiumia o kiumia, na agĩcokera kĩũndũ gĩkĩ mĩaka na mĩaka, no maũndũ marĩa mothe ekaga marĩ maũndũ ma kũbangania na kũhenia andũ. Aroiga atĩ Nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maheneke. President William Ruto okaga na ngeithi cia Gĩkũyũ atĩ ageithanagia mwathani agocwo, na atĩ president nĩoĩ thoko yothe na nĩoĩ barabara yothe na rĩtwa. Na Gachagua akoiga maheni maya nĩmo matwarĩtwo Western na nomo matũmire andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makorwo makĩingĩra gĩturenge-inĩ. Ũhoro-inĩ wa ngukumio, Gachagua nĩaroigĩte atĩ President William Ruto nĩ mũndũ ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo akĩra kana abatiĩ gũkorwo e wa mũthia kwaria maũndũ megiĩ ngukumio, kana nĩ mũndũ ũtabatiĩ kuorota andũ arĩa angĩ kũmera nĩ moingũmanĩtie, na akoiga ungumania wothe ũrĩa ũrathĩnia bũrũri wa Kenya ũbangagĩrwo kũrĩa State House. Nĩ aroigĩte atĩ mĩbango mĩingĩ ya thirikari ĩbangĩtwo nĩgetha mbeca cia mũingĩ ĩrĩo, na ti mĩbango ya gũteithia mũingĩ, nĩ mĩbango tu ya gwetha mbeca ũrĩa cingĩcoka gũtuĩka nĩ ciahimbitwo. Gachagua nĩ aragwetete akoiga atĩ mĩbango ĩno ya ngukumio ĩkĩbangwo kũrĩa State House, onake deputy president angĩathire kuona president aigagwo nja nĩgetha eterere mĩcoro ĩno ĩkorwo nĩ yacoreka. Na aroiga atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi haha ti mũbango wa gũteithia mũingĩ, aroiga nĩ mũbango wa ungumania mũtheri. Na aroiga andũ anene thirikari-inĩ marehire mũbango ũyũ wa nyũmba cia raithi nĩgetha marĩe, na akoiga aya anene thirikari-inĩ nĩo marendia thimiti wothe na cuma yothe ĩrĩa ĩrahũthĩka hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ici cia raithi irakwo nĩ thirikari. Aroiga nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ haha nĩho hena irio cia gũkĩrĩo nĩ anene a gĩthirikari, aroiga nĩkĩo Akenya matarahũmũkio, nĩkĩo Akenya matarahurũkio, na akoiga nĩkĩo mũingĩ ũrarengwo mbeca hakuhĩ mũcara wĩ wothe, na akoiga mbeca iria Akenya mararengwo ciothe irathiĩ atĩ maũndũ-inĩ maya ma manyũmba-inĩ ma raithi, atĩ ti mbeca irathiĩ kũmateithia, ici nĩ mbeca irateng'erio nĩgetha ikorwo ikĩingĩra mĩhuko-inĩ kana mũhuko-inĩ wa mũndũ, na akoiga nĩ andũ anene mũno thirikari-inĩ. Gachagua nĩ origĩte atĩ mangĩkakinyanĩra na moe thirikari, magoti macio mothe ma manyũmba nĩ makaninwo nĩgetha mũkenya atige kũhinyĩrĩrĩka, na akoiga Akenya aingĩ marathiĩ o kwamũkĩra karatathi ka mũcara, mũcara wothe ũrathiĩ na thirikari. Kalonzo nake arũgama nĩ aroigĩte atĩ marenda mũngano wa atongoria othe a mũng'ethanĩro, na aroiga MPs othe mabatiĩ gũkorwo makĩinũkio tondũ MPs aya nĩo metĩkĩrĩtie ungumania ũyũ wothe ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ona nĩ aroririe MPs kana aroria kĩũria ũrĩa MPs mangĩtĩkĩria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyita andũ aya mĩgwate. Kalonzo nĩ aroigĩte nĩma President William Ruto nĩ akoretwo na mũbango wa ũrĩa andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mangĩthutũkanio na mamũkwo, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtangĩhotekeka, no nĩ aretĩkĩririe aroiga kwĩna mũbango kana kwĩna ithugunda rĩa gũtigĩrĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ matuĩka isolated kana nĩ mamũkwo. Onyonka nake nĩ aroigĩte nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ ũrĩa warĩ minister wa Interior Fred Matiang'i, na aratũmĩtwo na ndũmĩrĩri atĩ Matiang'i no ende gũkorwo akĩrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ mahanainie meciria. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mena guoya mũnene nĩ kuona wega kwĩna mathugunda ma gũcokia gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa kĩũĩkaine nĩ gĩkundi kĩrũrũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mũngĩkĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩekire maũndũ maingĩ me magigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ gĩkundi gĩathiaga gĩgĩtagia andũ mbeca kĩa hinya, nĩ kĩanangaga atumia nginya atumia akũrũ makĩragwo nĩ kũruithio mararuithio, na gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩoragaga andũ hĩndĩ ĩrĩa gĩathiaga gĩkamathĩnja ta mbũri. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩkĩo kwĩna kĩeha na kwĩna kĩgagayo kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩgiĩ kũmbwo werũ gwa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩkĩ, tondũ ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga nĩ aroneka nĩ ahetwo hinya mwerũ nĩ thirikari na nĩ ĩrĩtwo eke o ũrĩa ekwenda gũtarĩ na kũrio. Tayarĩ kũratuĩka ene ngari cia ũkui wa mũingĩ Kiambu na Murang'a nĩ maroiga nĩ mambĩrĩirie gwĩtio mbeca, na maroiga nyanake ici ciĩna hinya na ciĩna ũcamba nĩ gũkorwo atĩ Maina Njenga rĩu nĩ aroneka nĩ aragitĩrwo nĩ thirikari. Abithaa ũmwe wa sekta ya watatũ mwena wa Kiambu no ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenyerera mũno nĩgetha ndĩgacokeria andũ a Mount Kenya ndamathia ya manamagia na macokerio ndamathia no ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Hĩndĩ ĩrĩa Mũngĩkĩ warĩ na hinya, Mũngĩkĩ wahanaga ta thirikari ya kando. Mũngĩkĩ nĩ warĩ na KRA yao ya kando tondũ nĩ metagia nginya mbeca iria ihana tarĩ cia gwĩtio magoti. Gũtirĩ mũhũri ona ũmwe wa biacara warĩ handũ hega, na arĩa marega kũruta mbeca ici nĩ matharĩkagĩrwo ona angĩ magacoka gũtuĩka nĩ mekũragwo. Mũngĩkĩ wakinyĩte handũ ũgatũrĩka biũ atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kwaracio nĩ mathiaga gwĩtia mbeca gĩcunjĩ kĩa rũracio rũrĩa wareherwo, na ndũngĩakire nyũmba ũtambĩte kũmarĩha. Andũ arĩa othe mageragia gwaka nyũmba meragwo no mũhaka mambe maneane mbeca kũrĩ Mũngĩkĩ nĩgetha metĩkĩrio make. Kũndũ kũmwe kũratuĩka aya a Mũngĩkĩ nĩ mathiaga nduka-inĩ makĩrogotaga mbeca, na nĩ moigaga atĩ ũkĩendia iria kana ũkĩendia matumbĩ, harĩ matumbĩ 10 moigaga itumbĩ rĩmwe nĩ rĩao, harĩ rita 10 cia iria moigaga rita ĩmwe nĩ yao. Gwakinyĩte gũgathũka ũguo, na nĩ gwacokire gũkĩhũthĩrwo hinya mũingĩ mũno gũkorwo gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩtarĩ na Mũngĩkĩ. Kũnina Mũngĩkĩ nĩ ũndũ wacokire gũtuĩka ũndũ warĩ mũritũ mũno. No rĩu mwengeki ũyũ nĩ ũroneka nĩ ũracokio, na kũratuĩka mũndũ ũngĩnyita mũngĩkĩ mbaru no onekanire nĩ thũ ya gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ haha andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya na tuge Agĩkũyũ nĩ kuoneka maroneka marenda kũrĩkanĩrĩrio nĩgetha marĩane o wenyewe, tondũ aya metagwo mũngĩkĩ no ciana na no andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Koguo nĩ Mount Kenya ĩracikithanio na Mount Kenya. No nĩ kũratuĩka atĩ mũngĩkĩ ũrekereirio nĩgetha wagagie na ũteti mũnene na Rigathĩ wa Gachagua. No ũririkane mũngĩkĩ ũgĩthiaga na mbere na kwagagia Gachagua, no ho ũrĩcoka kwagagĩria mũkenya wa kawaida, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ tayari kũratuĩka nĩ kĩambĩrĩirie. Mũhunjia ũmwe nĩ aroiga nĩ kĩeha na ũhinga mũnene atĩ Kenya nĩ gũtũma ĩratũma borithi kũrĩa Haiti makahũrane na ngengi cia wĩkinaĩ, no gũkũ bũrũri-inĩ ngengi ici cia wĩkinaĩ nĩ kũheo iraheo hinya na ikoneka ikĩheo hinya nĩ thirikari. Mũhunjia ũyũ nĩ aroiga atĩ Munene wa gengi ya Haiti wĩtagwo Barbecue na Maina Njenga aroiga nĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ aya nĩ andũ amwe mekaga maũndũ me magigi ona manatharĩkĩra andũ, hihi ona andũ angĩ magacoka gũtuĩka nĩ makua. Mũhunjia ũyũ nĩ aroiga atĩ Akristiano arĩa moimĩrĩte kanini na kanene makorwo magĩikĩria President William Ruto kura, magĩikia kura na njĩra nene, aya nĩo mokaga kũtharĩkĩrwo na kwanangwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩkĩ. Na akaria ena ruo na akaria ena kĩeha. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, no ririkane nĩ ndakorwo ndagweta kambuni ĩtagwo Betika, kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩkona mũtaratara wĩtagwo wa BNC, na mũtaratara ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria timu cia kũrĩa macinani. Koguo angĩkorwo no mwende gũkorwo mũgĩteithĩrĩrio mwĩ timu ya macinani, mwaranĩrie na kambuni ĩno ya Betika. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na ndeto ya gĩkuũ kĩa njũrĩ ya marathon wĩtagwo Kamau wa Wanjirũ. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ Kamau akuire thutha wa kũgwa kuma ngoroba-inĩ, na gwacoka gwatuĩka atĩ akuire kĩmũtino, atĩ ti kũragwo oragirwo. No na kwĩ nacio, ona kwĩrĩtwo ũguo, kwĩna ciũria nyingĩ mũno, kwĩ maũndũ maroneka mena mahoro. Mbere ngathĩti-inĩ ĩroiga atĩ ũira ũrĩa warutĩtwo igoti-inĩ wĩiyũire mahoro, na ũira ũyũ ndũronekana ũkĩringa, na oho kwĩna kĩriga tondũ mbica cia CCTV iria ingĩonanirie maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere, kũratuĩka mbica ici nĩ ciatuĩkire nĩ ciagwo. Gũtimenyekanaga ũrĩa mbica cia CCTV ciorire, tondũ nĩ kũra ciorire, gũtimenyekanaga ciorire atĩa. Na gwatuĩkĩte mbica icio nĩ ciatwarwo kũrĩa gwa borithi, no CD ĩrĩa yarĩ na video ĩyo ya CCTV nĩ yacokire gũcenjanio ĩgĩthiĩ gũtemanio kũrĩa igoti-inĩ. CD ĩgĩkorwo ĩtarĩ na kĩndũ, yarĩ ũtheri, yarĩ blank. Gũgĩtuĩka atĩ kũrorwo original footage, na original footage ĩgĩtio nĩ jaji, no ĩgĩcoka kũneanwo yarĩ nuthu icunjĩ imwe cia CCTV, na original footage onayo kũratuĩka nĩ yatharĩtio. Mbica ciothe iria ingĩonanĩtie ũrĩa Wanjirũ angĩkorwo nĩ gũkĩgwa agũire, kũratuĩka ciarorwo itiarĩ ho. Nyina wa Kamau we nĩ atũire oigĩte atĩ mwana wake nĩ kũragwo oragirwo, na akoiga nokĩo nginya mbica icio cia CCTV ciakinyire handũ igĩthario na CD igĩcoka kũiywo kana igĩteo. Nĩ kwĩragwo atĩ mbica cia mbere, kũringana na nyina wa Kamau, aroiga atĩ mbica ici cia mbere nĩ cionanagia arũme atandatũ arĩa nyina wa Kamau oigaga atĩ marĩ abithaa a borithi, atĩ aya nĩ monekanire makĩingĩra mũciĩ, na akoiga acio nĩo macokire kũraga mũriũ wake. Oho nyina wa Kamau nĩoigaga atĩ athiĩ mocarĩ nĩonete mwĩrĩ wa Kamau, na Kamau atĩ agũthĩtwo mũtwe ũru mũno na agũthĩtwo thithi nginya ihĩndĩ rĩkaumĩra. Ũũ nĩguo nyina wa Kamau aroiga, reke ngũtarĩrie. Nĩ aroiga nĩ maikarĩte thĩ na makarora mbica ici wega, na makĩrora mbica ici mũka wa Kamau wĩtagwo Triza Njeri hamwe na mũborithi mũnene wĩtagwo Isaac Onyango na andũ angĩ matagwetete, matiarĩ oika, marĩ na andũ aingĩ, atĩ maikarĩte makerorera mbica ici wega. Nĩ aroiga mbica icio nĩ cionanagia Kamau akĩinũka gwake, na atĩ mbica icio no cionanĩtie Njeri ũyũ mũka wa Kamau onake agĩkinya mũciĩ, na atĩ akinyĩte mũciĩ thutha wa Kamau na kĩndũ ndagĩka 18. Nyina wa Kamau akoiga Njeri arehetwo nĩ ngari ya manager wa Kamau, na atĩ aingĩrĩte nyũmba kana aingĩrĩte compound ahũthĩrĩte kagĩti kanini keho ka mwena-inĩ. Oho atĩ thutha wa ndagĩka 2 nĩ kuonekaga mũtumia ũngĩ, na mũtumia ũyũ ndamenyekaga nũ akĩingĩra, na mũtumia ũyũ kũratuĩka aingĩra gũkũ compound matawa mothe makoneka nĩ mahorio. Kwahorio matawa thutha wa ndagĩka nyinyi, Wocimani nake nĩonekaga arĩ na toci na akoneka akĩhingũrĩra arũme angĩ atandatũ kĩhingo, na aya arũme othe atandatũ kũratuĩka mahũthagĩra toci ĩmwe, na atĩ othe marĩ na nguo njirũ, koguo matiamenyekanaga wega ona matiahotire kuonekana ũthiũ. Atĩ arũme acio othe atandatũ nĩ macokire kũingĩra nyũmba, na atĩ maingĩra nyũmba nĩ kuonekanaga ngari ĩngĩ ĩkĩingĩra, na ngari ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ ngari ya Land Cruiser ya Kamau, no yatwarithagio nĩ mũndũ ũtaramenyeka. Arũme acio atandatũ maingĩra nyũmba nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũroneka mbica-inĩ, kana gũtirĩ ũndũ mũnene wonekaga mbica-inĩ cia CCTV, no nĩ macokire kuoneka moimĩte na makiuma ihenya ihenya na makĩingĩra ngari ĩno ngugĩte Land Cruiser ĩno ya wa Kamau wa Wanjirũ. Ĩno ngari yacokaga gũtwarithio nĩ ndereba ũtoĩkaine. Moima atĩ norĩo matawa macokire kũgwatio, na matawa magwatio atĩ Teresa rĩu nĩ aroneka akiuma akĩaragia na thimũ, na atĩ balcony-inĩ he mũndũ onekaga akĩheneria. Nyina wa Kamau akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo Teresa nĩ onekaga kana nĩ aroneka magĩcoka kuoyana na andũ angĩ atatũ arĩa nao makoretwo makinya. Koguo akiuma akĩaragia na thimũ he andũ angĩ atatũ makorirwo makinya, na andũ aya nĩ maramenyeka atĩ ũmwe arĩ James Mara, ũcio ũngĩ etagwo James Stephen Maina, na ũcio ũngĩ agetwo Gaitha Maina. Uyu mara ndagweta mbere arĩ ndereba wa rori ya Kamau no nĩ abutĩtwo wĩra. Nyina wa Kamau nĩoigaga atĩ gũtirĩ handũ kamera yonanirie mwana wake akĩgwa agathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria Kamau nĩ kũragwo oragĩtwo. Oho nĩ kũrĩ kĩriga gĩa cuma igĩrĩ ciakorirwo bedroom ya Kamau. Cuma ici nĩ kĩĩ ciekaga bedroom ya Kamau? Oho nyina wa Kamau nĩoigaga atĩ nĩ kwarĩ na thakame bedroom na nĩ kwarĩ na thakame sitting room na akoria thakame angĩgĩkorwo Kamau nĩ kũgwa agwĩte kuma ngoroba-inĩ akagwa o kũrĩa thĩ thakame yathiĩte atĩa sitting room na thakame yathiĩte atĩa bedroom kũratuĩka nĩ kwarĩ na thakame ĩngĩ mũrango-inĩ. Nyina oigaga nĩ monete thakame thĩinĩ wa bedroom yarĩ thĩ tairo-inĩ, rũthingo-inĩ na frame-inĩ ya mũrango nĩ monire thakame. Oho nĩ aroiga atĩ mbica cia CCTV ciarĩ ikonerwo kũrĩa gwa borithi, no moiga cikonerwo borithi atĩ Triza na mũborithi ũyũ mũnene nĩ maregete biũ makoiga mambe macionere mũciĩ na nĩho monire maũndũ maya mothe. No rĩu ningĩ footage ĩno ĩgĩkinya kũrĩa gwa borithi ĩkĩaga na ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yathario. Nyina wa Kamau aroiga Kamau oragĩirwo nyũmba nokĩo thakame yarĩ nyũmba nokĩo thakame yarĩ nginya mũrango-inĩ na nokĩo thakame yarĩ atĩ rũthingo-inĩ, no mwĩrĩ wake wacokire kũnyugutwo thĩ nĩgetha kuonekane karĩ Kamau kũgwagwa. Oho nĩ aroiga kĩhinda-inĩ o kĩu mwarĩ wa nyina na Triza, Triza nĩ mũtumia wa Kamau, atĩ wĩtagwo Wangeci, nĩ acokire gũthiĩ bedroom akĩhingĩra na akĩhura thakame, na atĩ nyina wa Kamau nĩ amũririe gĩtũmi gĩa gwĩka kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa kĩroneka karĩ kĩũru gĩa gũthoga ũira. No he ũndũ ũngĩ haha mũnene mũnene kana pathologist wa thirikari ũrĩa wekĩte ũthuthuria mwĩrĩ wĩtagwo Dr. Moses Jue, ũyũ nĩ wathũrimĩte mwĩrĩ wa Kamau, nĩ oigaga mwĩrĩ wa Kamau warĩ na nguraro iria ironeka itiringaine na igwa. Nguraro cionekaga ti nguraro cia kũgwa, ta nguraro atĩ iria ciarĩ mũtwe wake cionekaga ti cia kũgwa, ciarĩ cia kũgũthwo na kũgũthwo na kĩndũ kĩritũ. Dr. Muge Mogo ũyũ ndagweta uge wake ũkanyitwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũretwo Dr. Emily Rugene. Na mũthenya ũyũ Kamau akuire ainũkĩte na mũhiki wetagwo Nduta. Ũyũ mũhiki nĩ oĩkaine atĩ arĩ mwendia wa mbaa kũrĩa Nyahururu, no nĩ kũratuĩka atĩ ũthuthuria wothe naguo nĩ wonanĩtie Kamau hĩndĩ ĩno akuire nĩ anyuĩte njohi na akanyua njohi nyingĩ mũno, anyuĩte gĩkĩro kĩnene mũno kĩa njohi. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo, ngathĩti nayo ya Daily Nation. Rĩu kamĩtĩ ya IEBC yahota gũkorwo ĩkĩũmbwo kahinda-inĩ ka mĩeri 3 yũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kwamũra commissioners a kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Kamĩtĩ ya wamũrani nĩ ĩrĩkĩtie kwamũrwo na abithaa ayo magacoka gũtuĩka nĩ mehĩtithio. Kamĩtĩ ĩno ya kwamũra IEBC ĩna members 9, ĩna members erĩ kuma PSC, ũmwe wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK, ũngĩ nĩ wa kuma kwa rũhonge rwa ICPAK, angĩ erĩ nĩ a kuma kamĩtĩ-inĩ ya ciama cia gĩũteti, na nĩ harĩ na andũ angĩ erĩ kuma ikundi-inĩ cia kĩndini. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩna thikũ 90 cia kwamũra commissioners erũ a kamĩtĩ ya IEBC. Wĩra ũmwe ũkĩrĩtie mahinda nĩ gũkorwo gũtikoretwo na kamĩtĩ ya IEBC na maũndũ megiĩ ũcokeri wa mĩhaka, no rĩu kwĩna mwĩhoko hihi wĩra ũyũ wahota gũkorwo ũkĩrutĩka mwaka ũyũ. No ũririkane ũyũ nĩ wĩra ũtarĩ mũhũthũ, nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ watho nĩ ugĩte mĩhaka ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokerwo ihinda-inĩ rĩtatigarĩtie kana rĩtanyihĩire mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano. Wĩra ũcio nĩ ũkũhoteka kihinda gĩkĩ gĩtigarĩte? Tũtiũĩ, nĩ tũkuona maũndũ ũrĩa marĩgĩikara, no nĩ tũthiĩte hathara nene na mũno na tũgakĩrũkia ikĩro iria tũhetwo cia gĩgatiba nĩ ihinda rĩrĩ rĩothe tũkoretwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, athũkũmi ngathĩti ĩno raiga no gũthĩna marathĩna. Andũ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo mawĩra, andũ a payslip aya, no kũhorokera marahorokera na marahorokera nĩ ũndũ wa magoti marĩa marehetwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Magoti maya mathiĩte na mbere na kũingĩha, athũkũmi mathĩnĩte nginya rĩu atĩ kĩroto kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa kũgũra ngari, kĩroto gĩkĩ gĩkĩrĩ o ũguo no kĩroto gĩtangĩhota gũkinyanĩra ũrĩa gũikaire. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ũndũ wa magoti gĩkĩro kinyagia kĩa 45% ya mũcara ĩrathiĩ magoti-inĩ. Arĩa mararengwo mũcara mũnini mũno mararengwo 45%, atĩ we wĩna ciringi 100, ciringi 45 nĩ magoti ma thirikari. Mũthũkũmi ngathĩti ĩno ĩroiga athinĩkanĩtio nĩ magoti marĩa President William Ruto arehire. Nĩ arehire magoti ma nyũmba, magoti marĩa metagwo ma UHC, maya nĩ magoti marĩa magĩtagwo ma SHIF. SHIF mũndũ arengagwo gĩkĩro gĩa 2.75% ya gross ya mũcara, manyũmba 1.5% ya mũcara. Ũririkane NHIF andũ marutaga ciringi 500, na mbeca ici ciaingĩha mũno harĩa ha NHIF mũndũ ndakĩragia ciringi 1700, no rĩu gũkũ gwa SHIF ũririkane nĩ 2.75% ya gross. Na ũririkane mũthũkũmi ũyũ rĩu ningĩ no ateng'eretio nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mapato, igoti rĩa NSSF rĩrĩ ndagweta, narĩo nĩ rĩrorete kuongererwo, na ngathĩti ĩgatarĩria kwambia mweri wa February maruta ma NSSF mahota gũkorwo makĩongererwo makinye hihi nginyagia gĩkĩro gĩa 6%. Haha nĩho mũthũkũmi egũgĩcoka gũtuĩka nĩ athinĩkanĩra biũ. Riboti ya Auditor General nĩ yugĩte atĩ rĩu athũkũmi matirĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ na nĩ matigĩte gwĩka maũndũ, nginya maũndũ ta ma ũgũri wa ngari. Ona arĩa makoragwo makĩheo ngombo, arĩa mandĩkĩtwo wĩra makaheo ngombo cia kũgũra ngari, matiracihutia tondũ nĩ waigua 45% ya mbeca irathiĩ magoti, na hĩndĩ ĩno rĩngĩ mũndũ nĩ akoretwo ebangĩte ena marũni mangĩ. Nĩkĩo Akenya Marathiĩ na mbere na mathuguta nĩ kũigua no gũthĩna marathĩna, no kũhorokera marahorokera, no andũ arĩa me itĩ ici nene no gũitanga maraitanga mbeca, na MPs magĩthiaga na mbere na kuga atĩ nĩ mekwĩyongerera mũcara. Tũkĩaria maũndũ macio, thukuru cia secondary cia thirikari no maithori na mbugĩrĩrio tondũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo wa wagi wa mbeca. Mũthenya wa ira ministry ya gĩthomo nĩ ĩretĩkĩrĩte ĩkoiga nĩma atĩ kwĩna thĩna mũnene mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, no tondũ thirikari ĩroiga kwĩna thĩna nĩyo ĩtatũmĩte mbeca kuma mweri wa December, kiugo gĩkoretwo hĩndĩ ciothe atĩ mbeca nĩ igũtũmwo mathukuru-inĩ, o kiugo gĩkaheanwo, no gũtirĩ mbeca ikoretwo igĩtũmwo. Januari nĩ gũthira ĩrathira, gũtirĩ orona teni ĩtũmĩtwo mathukuru-inĩ, na gũkerwo mbeca atĩ igũtũmwo kiumia gĩkĩ, no ona gũkĩragwo mbeca igũtũmwo kiumia gĩkĩ, ũririkane ti rĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciacokirwo gũtũire kwĩragwo itigũkĩria kiumia gĩkĩ, itigũkĩria kiumia gĩkĩ, nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kũratũmwo mbeca. Gaka kaũndũ ga atĩ mbeca nĩ igũtũmwo nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario oro mũthenya. Ngathĩti ĩno ĩraiga thukuru nyingĩ itirĩte aruti a wĩra, ona arimũ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ bodi amwe matirĩtwo kuma mwaka mũthiru. Kũngĩ thukuru kũratuĩka nĩ irengeirwo maĩ, nĩ irengeirwo thitima. Arimũ maroiga gũthũkĩte ũru mũno mũno, ona mararigwo megwĩka atĩa tondũ matingĩhota gũkorwo makĩingata ciana macicokie mĩciĩ, na angĩ makoiga ona mabatiĩ gwĩtĩkĩrio makĩrĩhagia aciari bithi tondũ nĩ gũthũkire biũ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu engineers nĩ maregete kwamũrwo kwa Aisha Jumwa. Aisha Jumwa nĩ amũrĩtwo thĩinĩ wa Kenya Roads Board, nĩ atuĩtwo mũnene wa bodi ĩno ya mabarabara. Engineers maroiga Jumwa gũtirĩ ũndũ oĩ ona ũmwe wĩgiĩ engineering, makarigwo arĩthiaga kũruta wĩra atĩa wa kũrora ũkinyanĩru wa barabara. Maya nĩ maũndũ ma engineering, na maroiga mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo na kũrũmbũiyo nĩ mũndũ onake wĩna gĩkĩro ta gĩkĩ kĩa engineer. Engineers maroiga wĩra wa Kenya Roads Board nĩ gũthũrima barabara na kũruta mataro megiĩ standardization ya barabara. Makoria mũndũ ũtoĩ rĩ kaũndũ orona kamwe ka engineering rĩ. Haya, tũgũkinyia hau, no ririkane Betika mena mũtaratara wĩtagwo wa BNC wa gũteithĩrĩria timu cia kũrĩa macinani.